Rekage iwendi wake ohanike muturire-ini witu. Good morning ikirekarĩngĩrĩa gũkorwo tũkĩigithia na ciakĩo thiĩ Mũmbatha gĩcũa-inĩ ndĩcinyue thiĩ twĩkĩte tũkenanie no nĩ kũrĩ na mĩeke tondũ mwaka mwerũ no ũroka. Mbeca icio rĩ no ũkorwo ũgĩcigithia handũ ona harĩa ũrendaga gũthiĩ rĩ hakorwo ũgathiĩ handũ hega mũno makĩria gũkĩra hau, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo kũigithia na nĩgetha rũciũ rwaku rwagĩrĩre. No mbere ndaya ngũririkania maũndũ mega megiĩ ngothi yaku. Atĩ ngothi yaku rĩ ona ndũrĩa maugaga atĩ ngaki gũtirĩ mũndũ waciarirwo na thundo. Andũ othe maciarirwo matarĩ na thundo na wagĩrĩire gũikara ũguo. Thĩna wokire harĩ thĩinĩ wa gũcenjia wa rĩera, irio iria tũrarĩa, maũndũ metagwo gũkorwo ũgĩkĩhaka maguta mamwe makoragwo marĩ expired matathuthurĩtio, na nĩkĩo Fetch Organics mokĩte nĩ ũndũ waku we ũkoragwo wĩna thĩna wa thundo kana wa ngothi. Ũmenye confidence yaku yũkaga na kũmenya na kwĩmenya na kwĩyenda. Hĩndĩ ciothe wĩna thundo ona ũngĩkĩra nguo ya ciringi 10,000 kana 20,000 wĩna thundo wĩiguaga hena kaũndũ. No ũngĩkorwo wĩna ngothi njega ona wĩkĩre kakuo gaku kega kamutumba kahũrĩtwo bathi ũkoragwo wĩna confidence. Na Fetch Organics mokĩte gũgũcokeria confidence ĩyo. We wĩna ngothi njũru, ũhĩte nĩ mbaa, wĩna dark eyes, wĩna thundo, wĩna pimples, ngothi yaku ona ndĩhanaine ĩkoragwo ĩhana vendera. Koguo mokĩte nĩ ũndũ waku we ona we njuĩrĩ yaku ĩtuĩkĩte hairline gatuĩke gathira muno makiria ni maracokereria na maguta ma kĩmerera kana habo 100% mathuthuritio na magakorwo magiteithia makiri ma andu. Ndendo mahurire tondu mena face cream, mena thabuni, mena body butter kana maguta ma mwiri, mena hair butter, skin tags remover kana batata, na wewe ina stretch marks njuru na ndungikiraga kuo, men hair oil aria mena kihara ona mari na vitamin E. Namba yao ya thimu na nigetha makurehere o hari ori nginya jana thiini wa itoka cia Kenya. Namba yao ya thimu ni 0769 0769 507 696 0769 507 696 kana 0111 382 118 0111 382 118 kana umacerere dukaini yao haria Kiboruiro opposite Nips Technical hakuhĩ na stage ya taoni haria matatu cia lofa ikuagira na nigetha ngothi yaku icangarare yagire teno yaku ukorwo wina confidence. Nikireka ringi ria gukorwo tukimenya turaigirira ha na andu aria matongaga niki na magatiga andu angi mathinite muno makiria. Mundu ahotaga atia kurora mieke haria iri na nikio tukiri na mundu gwitwo Andrew Garuya na niwe CEO wa Greenland Housing aria marakiri na maundu maingi na migunda miega banatwara andu kuria mwena wa Mũmbatha andu aria mekugura mbere. Mundu gwitwo Garuya, good morning. Good morning. Kwana atia? Nikoga muno. Karibu sana. Asante sana. Mieke ya Mũmbatha ni tigarite ndaiguire ngithoma ha kana niki gimenyithia kiri kundirathomire tike Greenland. Ni Greenland. Maraugire atiriri ni maratwara andu Mũmbatha thiku ithatu ni inyui. Ni ithuĩ. Kuna na mieke? Ni ekuo. Serious? Ona ndeona kari kuongerera tukuongerera tondu wa riri. Ndiraigana. Karibu sana Garuya. Na niweka wega ni guka ni tondu ndirariga gwatiri aya Greenland ni mena uma ati ni maratwara andu Mũmbatha. Koguo rĩrĩa ndaigua ni moka ni ndakena nigetha unjikirire uma wa uhoro ucio. No mbere ndaya ndukiambia mageithie kamera yo mbere yaku mere ritwa rĩaku. Ndamugeithia eroreri. Ritwa rĩakwa ni Andrew Garuya wa Mugo. Na ndimukenu ni guka guku nigetha ndarĩrie maundu maria twinamo ni mama na nigetha tukimwire uria tureka nigetha ugithi Mũmbatha. Niguo. Yes. Twambe tuigire mieke ĩrĩa kwĩnayo ya uigithia. Na hihi no ukorwo gitariria mundu thaici kwĩna mbeca andu maigite handu keheri-ini mararigwo atiriri ndiratara guthii Mũmbatha ciana igiri wahura thimu ciana igiri mamina ithe na nyina ugakora iroka o 200,000 ma kindu. Karigwo atiriri mbeca ici kuhuthira 200,000 ma kindu ona tikaba ngeigithie mweri wa kana ri hoteli gakorwo ci thi. Very true. Tugathie na ciringi 60 ndona itigakinya igana. No mundu akarigwo atiriri mieke mundu ahotaga atia gwitigithukania na raha cia thi na mieke iria ikuo ni iriku ya kuigithia. Very true. Ngwiciria wageci one of the areas tukoretwo tukigithia ni it's a basic need. Tariu hindi urari uhoro wa tiri twaragia uhoro wa kindu kiria tariu akone handu ngenda guthi guikara. It's a basic need ya mundu. Koguo umuthiri na ithui actually we are dealing mostly na segment iria yithi muno iria iriganagira.
You know, when you have a million shillings, you have a variety. True. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna ngiri igana rĩa 50 very few places ũngĩhota kuga ũmũthĩ nĩ ũkũhota kũigithia na kĩndũ kĩu gĩgũteithia ũmũthĩ. True. What we have on the market right now, ta tũkĩaria ũhoro wa kũndũ ta Kirimambogo, we are talking about 25 kilometers from Thika. That means kuri mundu ucio wa that segment ya 150 no hote guikara Kirimambogo na arute wira Nairobi kana Thika na kainukaga. So one of the issues iria tukoretwo tunanisha ta brought iria ciekuo on offer, we have so many kundu kuraihu muno andu matangihota guikara. Thina ukoragwo wirire Ngaruya. Decision niyo ya kuga atiriri. Yes. Tari kuri andu maturaga ni mari wendi no matire na ngoro we wa ku decide atiriri u niguo ndirenda. Tane tuonaga kama kisi wi kuraihu muno. Tuonaga kama kisi wi kuraihu muno na kuri andu thikũ ici maturite rwimbo rwa riri. Ndonire haha hendagio ngiri 80 ngiri 40 na ndiagurire na nginya thaa ici matire magura no ni makoragwo na wendo ucio wa kugura. Decision iyo ya ku decide atiriri riu Kirimambogo ni muka nayo na irio haha na no turauga irendio ngiri icio na iguka yongererekeire. Ndenda kumenya atiriri decision iyo wendio wa gupush mundu agure mundu ahotaga atia. Okay, uguo rauga ni kaundu gatukorete just the other day. Juja family kwende turendagia 45,000. Imagine. And kwi mundu wagurire na kwi mundu utekiri atia tagurire. Tukiona ni kuraihu. Ukiona ni kuraihu. Because tugaga atiriri every kilometer represent a shilling. Ona haha turi ungienda buroti ni ugwika atia? Ni ukugura. Every kilometer represent a shilling. Tondu riri ndungioka unjire urenda mugunda Nairobi no renda kugura ngiri magana maigana meri. It is not possible. It's not possible. So ni njugaga atiriri you have to make a decision kiria wina kio ugure umuthi, because if you don't buy today mbeca icio wina cio ri uthii ugakora na waruta ciringi ngiri 5 no ngari 150 kana ona nduma na icio 150 uge atiriri reke tondu ndina 70 kana ndina 80 ndihe we agree with them mahe meri 6 I pay the balance. No mundu ariga gwa atiriri ndina ciringi ngiri magana meri. Yes. Kwina gakari ka vits karedio. Very true. Igana ria 50. Yes. Hena mugunda redio Ginland maredia na kuria ukarigwa atiriri ke kurega kari ni ndigura mugunda. Very true. Mistake ya ku decide ya ku decision itayo niki? Mistake icio tushikoraga actually in the gender issue. Can I tell you, ni nyendete migunda for the last 11 years. What? Yes, 11 years. Kwina andu twendeirie maikaraga. Mugunda ucio twamendeirie kwina andu twatwarire makirega kugura makiona ni kuraihu. The difference umionaga ucamanitie na mundu ucio umuthi akwiraga ni ndiagurire na ndari agura. Because when you dagurire. Because when you don't make that decision hidio, you may never make that decision. Tondu riri tau ni nyonaga arume na atumia in the many years goretwo ndikuo ri mutumia ni amekaga decision iyo na ihenya gukira muthuri. Tondu athuri maugaga atiriri ene haraihu ni haigana, you know what is the kilomita cigana kuma haha guthie hau, you know. And he kindu gitagucenjia. One thing is constant, mbeca iria wina cio citiracenjia. Wewe wina ngiri magana meri, that one is not changing. No nyita na riri maybe your credit whatever ya guthi kuoya mbeca handu nduri handu. So if you don't buy what you can be able to buy today na kiria wina kio ri wamba kuhuthira iria wina cio ukauga atiriri ni ngagura reke nyongerere BI ni ngagura hau mbere, you know. Those people must make a decision. True. And for you to buy ginya ithuĩ tukigura tuthia tukagura kundu turona kundu guku ni kwina andu. So ukayuria atiriri akwino ni nyumba njego yakitwo hahari. Why should somebody uroka ku invest na ndari na mbeca nyingi ageremwo ni ku invest haniki?
what are the reasons why ni ndingĩhota kũgũra haha yet mbeca iria ndĩ nacio nĩ cia haha you know so ugacoka ugathiĩ ũkagũra ngari ngari rĩ nĩ njega mũno nĩ njega mũno wetha-inĩ ũtambũragwo mũno you know yugaga atĩrĩrĩ if you buy a car today gũtirĩ mũndũ ũtakũmenya kwanyu gĩcagi-inĩ ũragũria gakari anakosa ni Christmas iro my friend ugathi ugatisha gicagi ndu urenda gutwira tutikambe kura ngari riu nie ndirarega mundu agure ngari no menyage mundu agura tiri tiga mutumia waku wamenya na urio gucainire ta business gutie mundu ungimenyaga na wagura no no wahitha kindu na nikiambia gukura ngari yo yaku niyo nirenda insurance nirenda kumanagia na hau mbeca iria wamigura ndingicokia how ungiuma nayo ndingicokia mbeca iriku so what I've seen over the years is decision hiyo ri ni umionaga maita maya niguo nona mundu wakwiraga atiriri haria ni twendagirio miaka 5 mithiru mbeca wari nacio but you didn't buy wakinya hau ihuguraga ukenda ndurenda kurora hau andu maria mahitukiire yes you don't want to ndurenda kurora tugithi na mbere twina ngaro ya CEO wa Ginland Housing Development na niwe wi guku na niyo ndirathie na mbere na gukuririkania na ndirakwirira mena title deed na riu ri mena mugunda kuria mwena wa Kilimambogo kilomita 25 tu kuma Thika town just imagine na mugo ikara hau andu maruthiririe neke ngikwira na most of the times andu aria maguthukagira kugura mugunda ni andu aria magurite kundu kungi andu aria utari onaga buroti ona kamwe nio matura mauga ku ni kuraihu andu aria moi bata wa mugunda na decision ya kugura mugunda ni kwambiriria thina ni kwaga kwambiriria wagura buroti imwe waigua uria mundu aiguaga urituraga ugurite nawe ugutura wi thiini wa andu aria marathie na mbere na gukura na njira nene muno mena buroti cia Kilimambogo mena buroti cia Juja Athi kilomita kuria mwena wa Kilimambogo cia 50 by 100 thogora ni igana ria 20 peke yake 150,000 na ni egutwira turirihaga atia kwina ingi o hau kundu iria cigikuhiriirie bara ciena cia 250 na ni buroti cia kuria Juja Farm haha 40 by 90 thogora wa 220 wetereire cikinye milioni ma o riu cirendagio 45 riu ni 220 na niyo methi nginyagia 270 kuringana na haria buroti yaku iri wagura buroti imwe ni andu aria maragura riu haha ni andu aria magurite mugunda ona matitinda makirwo riu aya ni andu aria matari magura marerwo buroti wagura Ginland ri ni megukorwo magigutwara free holiday Mombasa ya thiku ithatu na oguo makurihire thiku ithatu na ni undu oguo andu mokite ri ni mekuongerana ni egutwira magatwarana ati ahotani aya magathie Mombasa na ndege just imagine mundu akwira ogure mugunda ucoke uthie Mombasa na ndege oguo tu no coke na SDR Ginland Housing nigetha ukorwo kithara buroti ciaku na ihenya na twinake haha niwe munene wa migunda iyo namba ciao cia thimu huraga thaa ici kwina andu ofici na nigetha uthare buroti ciaku cia Juja Farm kuria mwena wa Kilimambogo ona kuria mwena wa Juja Farm Athi namba yao ya thimu ni 0742 andika namba eno 0742 819 0742 819 000 0742 819 000 kana 0724 252 828 0724 252 828 wafici yao no masherere kuria Millennium Petrol Station Githurai ya 44 hadu hetagwo Kameme Road kana ndauga uru ugo niguo mukoragwo ha office cianyu Millennium Petrol Station Kameme Road na kou nikuo urahura thimu icio na nigetha mwaranirie nao tondu kwina andu office na kengaru yendagiukire ha nigetha twirie horo ucio imwe kwa imwe tukiaririria horo wa broti icio cie kwina Juja Farm ci kwaniririe na fara kana fara nayo one undu umwe he fara turaga iragwo ya Juja Farm ugithi ground tha icire barabara yo ni irathondekwo tha ici tutigo kuheo kilomita nyingi ura turakigwa but it is a game changer for us tondu Juja Farm ni kundu gukurite na njira nene muno na ni kundu kwendetio broti nyingi muno koguo ona kuigua most of the people makoretwo makijigwa ri maroria how true is it when a broti cia 200 makindu Juja Farm I want to tell them one there is this fear ekoragwo kwa geci ya andu maugaga ni ukuhenio true
ne buroti cia morendia na matikoragwo na buroti andå acio nä makoragwo magårĩte buroti matikoragwo magårĩte acio weraga mũndũ nĩ cia kũiya buroti ti mũgate atä twacemania nawe ũmũthĩ ndakũnengera mbia weka atĩa you know there is a process. True. There is a process. True. Rĩu rĩ what we have been telling people tiga kũrĩria na kũu you know I always tell people tiga kũria kilomita icororia because ndakwĩra atĩrĩrĩ we have so many excuses why we should not buy. True. We have some muthi uguo kauga atiriri why am I not buying ngania ni atunyanire ngao ni ekire atia ndacokire kumenya atiriri ngaruya na ni weka wega ni kuga uguo tondu rari no ndike gabiacara ungirora andu aria maragia uru kana magakorwo makiaria uru hau comments ini ri watuiria ona matire makugurira onaki koguo na matikorwo me customer andu acio matire magura mugunda ona matiuimo no mendaga kuguoyohia andu aria angi nigetha maikare uguo matari othe. I don't know kana andu acio did understand uhoro wa andu because tarugu muthi uguo ri ndakwira we have been in this business for the last 11 years and what we have learned is kwina andu matathia kundu taifa wire ciragira andu but they don't umukoraga hau ndathiaga no ni athia ka discourage mundu you know ni urorete andu acio ni wikite ata I always tell people one of the places yugaga the first search ndikoragwo kwa lands. True. The first land search ya mbere ikoragwo ground tondu riri wangeci wi kwanyu gicagi umite do you want to tell me mugunda wa neighbor yaku no utinangio matoi is it even possible? It's not. Is it even possible? Ati tuke tukaingira mugunda ungithi handu mugunda wone mundu rakwira ni haria na ndarenda muingire mugunda ri then no on small screen ya mbere kwina thina but you see mugunda uyu tinangitio ugekirwo beacon andu magoka makonio amona makambiriria gwaka na we bado urio hau urauga andu aria ngatia ma you know na nduri wathikinya ground yeah you don't na ni mareta na magutware yes njiraga andu atiriri history ya Kenya aciari itu magataka migunda matoe kuria makaonio. True. That is our Kenyan history. Na ni koga story kaya onaga ka installment. Ka installment process ka biririe na ithuĩ tondu aciari itu marihaga ciringi 5 cigana nginya karikia kuria muikaraga. So the process iria tukoretwo twinayo ya migunda ri ni njega actually juga andu aria mahenanagia ni anini gukira andu aria genuine. True. Rwario ruru turaria na ruo ri if you ask anybody turiici but do you know how many people still? They are very few. Andu aria genuine agikuyu ri wona aici aria ui ni anini muno andu aria ui ni aingi ao ni andu marutaga wira wao na kio yes no turaga wigua stereotypes cia ati ngania niekaga process iyo wauga ya mbere mundu andu matige gutinda makiguo makienderio guo process ya mbere ni guthi ground warie na neighbors morie tiri mugunda uyu ni wao ni kuiyura irwo we wakinya haha wakorire ni wao nui wangecireke ngoro ndumwe mikora ni andu very smart na ndukana henyu ni mundu ati tondu no athie search kwa lands teno warikia I always tell people no wagura haha kana ni werirwo haha come back we wika yes we wika wakionio come back okay uria atiriri mugunda uyu tinangitio haha ri ni muya andu aria matinangiti ni muyi mwene ario yes na ngiko mwene ni mumuwiri you know like how do you tell me kirima mbogori tigwitu ndina migunda iganona gatagati-ini kando do you want to tell me andu acio othe wathirio kimatunya nau andu acio othe maparticipataga ukora-ini waku so andu matige kwenderio guoya makiragwo uhoro wa wici tondu andu acio makwiraga uguo matie magura mundu uri wagura ni akwiraga atiriri ikona nona ndirenda na ihenya tondu ni kurikiriria turarikiriria ri advice kuri andu makoragwo mena wendo muno wa kugura mugunda na one of findings ya mwaka ungi tondu Ngai ni ekumarathima ri megukorwo me clients yanyu yes kacira kega ga gukorwo ukihota kugura mugunda no ta kuona mbeca nyingi yes mundu angihota kuoni gatiri ati ona okorwo ndonaga mbeca nyingi one taru wagashi kindu kimwe wagiro no kumenya ni atiriri taru twina a very good installment process if you look at it
ona ko ne gukuongerereka kanyamu kanini ri with 75,000 no deposit tukuhe broti. Mind you, broti yo turakuhe ri, it is next to a primary school existing. Ala, eyo turaririria yako. Yes. Na hinde yo ri, nuna Gatuanyaga. Gatuanyaga just across, uramiona ni weria. Ati ukienda guthithia karia kundu kwenda kuhuthira the wrong route, kuhuthira area locals mahuthagira ri, within the next 20 minutes you are in Thika. Ala. Very cheap. Nona? Koguo rauga atiriri wina 75,000. Yes. Tugunengere. Yes. Ni ukunengera broti. Yes. Icio ingi nguriha gwa kahinda kaigana? 6 months. 6 months. Wow. Nona? Koguo ni nduga atiriri, ndauga atiriri, rugamia maundu maria mothe wina mo, wambe wigirite utige na maundu maingi kugurania Christmas ya ndiguguteithia Christmas iria wonete maica-ini maku ri ni nyingi muno. Na tatha ici tau andu aria turatwara Mombatha ri, we are giving them a package. Uthia Mombatha ugathii ukaigira ithu turagutwara with the tour company. Tajira atiriri, taru ni ingigura broti tha ici. Yes. Mukundwana ciana ciakwa ka ndi wika. Ugutwarwo wi wika. The only advantage will be nona tondu we already ni ukubangite gutwara maybe your family. So when wamba kweheria budget yakwa when yaku ni ehera. Nona? So ungiongerera hari indo iria riu ugucoka wike atiri, we just link you with the company. Makuongerere package, makwire this is the match you had. No ugithi hindi yo ri, as even as you are doing what you are doing, umenyage wina ki already wina maundu maria mangi marenderea no watiga tiri waku wi hau. Tondu one of the biggest thing na ni njuru muno Wangeci is liquidity. True. Liquidity itari na kundu irathi ininaga nake na iritu muno. Tondu when tataririe na Gikuyu uhoro ucio wa liquidity itari na kundu irathi wina mbia na ni wenda guthii ATM ini ukaingiria gakadi ukarora balance ukaigua we chonjo ndiraguteithia njiraga andu atiriri thii uhuthire mbia iria wina cio cithire. True. Nigetha uhote kwambiria gwika atia wetha ingi. Yes. True. Gutakiri kindu kiega ni Wangeci ndagura broti ya mbere ri ndathia hau uguo na uti undu ndathi gwika ngathi ngaikara hau gateri-ini waku hau ngona ya achievement nene muno. Na even today ndigucia ni kuri na difference iho niguo njiraga andu gutie difference ya mundu uria ugurite broti ya milioni 200 na uria wagura ngiri ria 50. True. Hinya wakwa niguo uyu. This is what I can be able to do. True. Koguo ri ni ndahota gwika ri this is my achievement. Na ni wega uguo auga tondu maundu macio magutengerera maundu mau ma wina mbeca wina account wina ngari. Ndirathire haria bypass ndirona ngari radio hau ndiroria ino radio tia Mercedes 1.5 1.2 hau next kwina broti ya milioni 3 mundu ungi araguraga. Ndauga mundu wa Mercedes no atamburwo muno no kahinda kanini mundu wa mugunda nake akorwo mbere muno makiria. Ndenda turikiririe ngaruia utwire wabici cianyu ciiku utuhe namba na utwire migunda iria mwinayo ya bei nini nigetha mukulima mdogo pia akuje. Niguo. Tukirikiria twina broti cie kundu gwitagwo Juja Farm. The lowest we have is 220 na 270. Ni broti yo ni ya 40 by 90. Actually hau gatagati-ini he kanyamu kariganire ke hau uguo. We are partnering na thukuru na children's home etagwo Extra Mile Children's Home. No ngithia uturendia mugunda na mambitie mwako. And we have committed ourselves that every plot turendia turi maheaga 5,000. Ni tumahete broti imwe. Koguo ni turiongagirira, and if we can be able to do even kumakira no tuigo tukenete muno. No ni ndirona ha hena broti njega cia igana ria 50 ici nicio ndire ndotwire uhoro wacio broti cire kirima mbogo broti cire what andu ingi no matiwe kirima mbogo iko no andu ingi ni moe 14 Falls iko ni moe Oldonyo Sabuk National Park harire yes kuma hau 14 Falls you only go 4 kilometers 4 kilometers na ni gwa gari agendi mokaga ingi muno in fact mundu nderagira kirima mbogo no ni Oldonyo Sabuk no ndo kirima mbogo ya so kundu guku ni kuri
aikari arĩa me kũu ũguo rĩ, if you go to that place there is no reason why ũngĩremwo nĩ kũgũra plot. Yes. Namba yanyu ya thimũ nĩgetha andũ matwarwo Mombatha. Namba itũ ya thimũ nĩ 0724 25 28 28 0742 81 9000. Yes. Kiugo kia mwisho kuri andu aria makuite ngoro no kigeithagie watu wawili watatu kuri andu thaici matire no hoti nginya wa kugura broti na ni maraigua ni makenda kugura mwaka ungi ni undu biashara ciao ni ciathire thi muno. Kiugo kia mwisho gia kumomiriria na hihi ugeithia andu eri kana atatu. Kiugo giakwa kia mwisho ni ati mahinda-inĩ maya ma thigũkũ na mahinda-inĩ maya twina COVID-19 ni yonetie andu aingi muno mabiacara makagwa na arĩa angĩ magakorwo mena mathĩna. What turenda kumera ni ati kiundu giki ni kirathira na gitigũikara. No tĩri ũrĩa turendia ni ũgũtũra na ni ũkonagwo ni ciana ciaku. Koguo tũngĩ-encourage andũ ta Saturday no na Wednesday ni tugatwara andũ mĩgũnda-inĩ. Koguo andũ meyandĩkithie kwa wĩingĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno ni gũthi kwĩyonera first. Ndũngĩgũra kĩndũ ũtonete. So the first thing nĩ gũka kuona nĩgetha twĩke atĩa, nĩgetha tũkinyũkie makinya macio mangĩ. Koguo the trip to Mombasa is very true na gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhia. Haya. Yes. Kimageithio ũguo basi. Ndageithania biũ. Asante sana Garoya, God bless you na nĩnjũĩ nĩtũkuona kahinda kangĩ tũikare thĩ mwaka ũcio ũngĩ Ngai enda kana o ũyũ nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ wĩigithia. Thank you, God bless you. Asante sana. Mwĩrwo nĩ Garoya no ũtambũre mũndũ wĩna Mercedes barabara no mũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũrĩa wĩigithĩtie broti-inĩ tondũ kĩrĩa kĩu gĩthiaga na mbere na kwambatĩra o muthenya. We utari waguraga gaburoti ni wega kwambiriria nako tondu ungiambiriria opposite eguthie na mbere na gugwitia mbeca. Gakari ka urenda kugura ka 200 kambagia kwetia cuma mana service mana kina nduraigite mbeca icio. Koguo ni wega gukorwo wina handu haku na nigetha maundu magire. Tugicokerera na mundu ugwitwo James Gathonjia na ucio nake egukorwo agitwira horo wa wigithia na muno atwire uria aumire kuria bururi wa Tanzania atari ona ki from a millionaire mother-in-law niwe wamuheire tikiti wa gucoka bururi-ini no horo ucio ndwatumire akue ngoro no ambiriirie ringi we wetereire kina nginya nduri wate uramaka kwa kuigithia tubeca tu tunini niki ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukikira muoyo maundu ni mekwagirira ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua.